Guthurwo kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ gatagatĩ ka macira 12 marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ ma gũtetia maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa gavana. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa igoti Yvonne Mbae, igoti rĩamũkĩrĩte macira 123 na gatagatĩ kamo nĩ merĩ ma seneta kuma kaunti ya Vihiga, kũrĩa guthurwo kwa Godfrey Ototi kũratetio nĩ Wasilwa Makakara, na kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa Leda Moleki anĩrĩirwo ta mũhotani. Mary Kirui nĩ gatagatĩ ka arĩa mandĩkithĩtie cira. Gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge wa kaunti, ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi aratetia guthurwo kwa Fatuma Jeho gũkũ magoti-inĩ manene ma Kisii, Malindi na Nyamira gũkĩandĩkithia cira ũmwe. Icigo-inĩ cia ũmbunge igoti-inĩ inene rĩa Kiambu kwandĩkithĩtio macira matatũ, ũmwe waguo ũkĩandĩkithio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kiambu Town Jude Jomo na aratetia guthurwo kwa John Waithaka. Alois Kinyanjui onake ndaiganĩire na guthurwo kwa George Koimburi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri nake ndaiganĩire na guthurwo kwa Irene Njoki na atwarĩte cira wake igoti-inĩ inene rĩa Naikuru. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku atwarĩtwo igoti-inĩ nĩ Chege Mugo ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ. Ona guthurwo kwa Mwangi Kĩũnjũrĩ no kũratetio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Amin Dedi. Macira mothe ma gĩturwa kĩa ũmbunge nĩ 28. Magoti-inĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ, macira 77 nĩmo mandĩkithĩtio magĩtetia arĩa mathurirwo ta MC a wadi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.